President William Ruto augite mitugo imwe ya Kenya yonanitie aingĩ a Kenya matire na wendo kũrĩ bũrũri. Arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩrĩa we na First Lady Rachel Ruto maharĩrĩirie rĩa gũtuga areri na ciana cia mĩciĩ 52 ya kaunti ya Uasin Gishu. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio thingira-inĩ munini wa Eldoret. People talk negatively about our country. It's completely unnecessary. This is our motherland. This is our country. It is the only country that we have. It's the only home given to us by God. Ruto augite kaingĩ bũrũri wa Kenya wendekaga makĩria nja ya bũrũri gũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na akauga hena bata wa andũ gũcokia wendo wa bũrũri harĩa warĩ hĩndĩ ya wĩyathi ona kwĩna moritũ. We must love this country enough to count our blessings. But many people see nothing good about their country. They say negative things about Kenya. If there is a small issue somewhere, it's blown out of proportion. President ni athiĩte na mbere kuga bũrũri wa Kenya ni ũmwe wa marĩa magwetetwo ta magĩrĩru mũno kũrĩ agendi, na koguo a Kenya ni mabatie gwĩtĩra bũrũri wao. A US-based travel agency called Lonely Planet has said 3 things about Kenya. Number 1, that Kenya is the best holiday destination in Africa and the 10th globally. This country, this Kenya, the most beautiful holiday destination in Africa, 10th globally. Gũkĩrĩ ũguo, President nĩ ũrĩtie a Kenya gũkorwo makĩnyitĩrĩra ciana iria irĩ mĩciĩ ya ciana, ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ First Lady. Men in Kenya, women in Kenya are responsible for all the children we have, wherever they are, in our homes, in children's homes, even the children in our streets are our children. And as Kenyans, we must think about them. We must value them, and we must do something about them. Kusema kwamba Mungu ako na mipango mizuri kuhusu maisha ya kila mtoto na kila mtu hapa, na Mungu anapotujalia kwenda katika mwaka wa 2024, waacha mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene.